we araumirie ni undu wa ciana we mwenyewe the late Susan. Yes. Agetha wira ni andumire marua macio ndina muhaha ona ni ndira mapostete na he manathi ma muteithiri mari namo Nairobi Hospital maramuteithagia kuria Seattle. Riu ni ekire interview ya mbere na kehituka arathomaga na thimu ya iPhone. Yes. Na yoyo muthuri wake akimutunya nigetha ndageke nayo revision. Yes. Ni kumunina ndeciria magikinya hau makiona ndarakua ri marakimuita na raitero thibitari na akigirwo tondu ni akururirio nari na periods na ciana ciake ciakiri kou muthuri ucio ni arathukitie ciana agacionia nyina ni muguruki ni muru ono igambu the first born ona ndacuki ndaikurukire. Yes. You know. Yes. Koguo ni ngwenda kwira atumia mende. Yes. Ukienda mwana waku ni ndi muthoni nyambe ndiyaririe muthoni ukienda indire ni ucio waku. Yes. Umwe na koro Ngai ni agakuongerera ungi ni agakuongerera to ni Ngai uheana nyambe ndiyenda nigetha hote kwenda ciana icio. Riu gukiri uguo ri Susan ni ahurukite pole sana na ni guitwo ndanakwira thibitari atwaritwe murwaru na ndanoma gwake murwaru na ni muthuri wake kunyitanira na ndagitari wake psychiatrist Dr. Onyancha na araitwo ati guthecwo guitwo. Yes. Strangled. Ni no hoe thirikari muno ruhonge rwa DCI ni ruguthuka gwika maundu maingi mega ni ruguthuke kuheana haki ya mutumia ucio kihoto kia mutumia ucio kioneke ananyitira atumia ingi erigitari na ni no hoe kihoto giake kioneke. Yes. Na re mararutire wira ucio ni kuri Ngai na gutire ugakoma mbirira-ini atacaite. Yes. Njiarwo na njiarwo. Yes. Ngai ahe mutumia ucio kihoto na aria mekite uguo matikanage na thayo na uguo no guingikiuga umuthi. Koguo nguga Susan, I celebrate you na on behalf ya atumia aria aingi wananyita guoko new mothers, especially the new mothers. Yes. Yeah. Ukauga mbu ukarigwo ukurugira mwanake ongithagio tia nyondo ya tino ya sherehuka ikagwa tia. Yes. We celebrate you na ni njui Ngai ni akumuhe kihuruko gitathiraga. Yes. Na ndagukoma ni kuhuruka hurukite kihoto giake gitonekete. Ngai ni Ngai wa justice. Ngai ni Ngai wa kihoto. Koguo women atumia Ngai atuiguire tha muno. Ndi gwenda kuga arume ni nyenya tondu ti nyamu no acio anini acio Ngai amacuthe na ruthanju ruria rucuthanagwo tondu Ngai wa justice. God is God of justice. Na ithuothe turi ciana ciake. Very good. Ukienda uria ungiri umwende utoria Ngai atwendete tondu wina ciana andu tuthukana atwendete ithuothe the same na ona umene mutumia ucio guciarire ciana icio wona riu ahiana gitaruru. Yes. Ona ubange ona muite kana ugeitwo no ndukarigarirwo wina mwana wa muiritu ni ukende kwa uguo ndugienda mugima kwanja. Yes. Na kwiragwo ati Ngai ahuraga njiaro na njiaro kwa saithia up to the 4th generation. Very good. Yes. So you might eliminate her but her spirit remains. Oh yes. Yes.